Egerton. Tũkoretwo twĩ mũgomo-inĩ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ na nuthu rĩu kuma November 15th, na nĩ tũkoretwo na mĩcemanio mĩingĩ na university management na council, nginya hĩndĩ ĩmwe nĩ twĩrĩgĩte gũcemania na mũndũ wendaga gũtũnyitithania, arĩa metagwo mediators, magĩcemania na ithuĩ. Tũtiũĩ ũrĩa gwathire macemania na university management, tondũ matiacokire kũrĩ ithuĩ. Mũcemanio wa mũico ũrĩa twacemanirie na university management, nĩ twakinyire handũ hakuhĩ tũrĩkie, twatigarĩtie handũ o hanini nĩgetha tũiguane, na nginya rĩu tũretagĩrĩra nĩgetha matwĩte, tondũ nĩo magĩrĩirwo nĩ gũtwĩta nĩgetha tũrĩkanie na ũhoro ũyũ wa mũgomo. No ira tũramakire, handũ ha gũtwĩta tũthiĩ tũkarĩrĩrie mũgomo, ũrĩa marekire nĩ gũtwandĩkĩra marũa cia gũtũbuta wĩra tũtarĩkĩtie negotiations kana kwaranĩria. Na no nyende kuga management ya Egerton nĩ ĩrenda gũthakĩra aruti a wĩra, tondũ gũtirĩ mũruti wa wĩra ũrutaga wĩra atakũrĩhwo. We wish to reiterate that we are agitating for our denied labor rights and that the strike is lawful and protected, and our members shall not resume work until and unless their grievances are addressed, as well as a negotiated return to work formula signed.